mbere thukuru-ini wa muthingi wa Kianguthu wadi-ini ya Shinga gicigo-ini kia Wambugu kia Othaya County ya Nyeri na kuria arutwo kuma thukuru-ini ucio matugitwo na iheo ngurani kuringana na kigeranio kia mwaka muhituku arutwo kuma thukuru-ini ucio megwatiire mini ya maxi 295 kuringana na mwarimu munene thukuru-ini ucio augite ni kuongerereka ni kuongerera mongereire na gikiro kinene na makwihoka mwaka uyu arutwo acio ni mageka wega ona makiria ikiringithanio na arutwo a mwaka muhituku warikito warege wa Ngũya ari na riboti ino Ne thukuru-ini ya Kianguthu gicigo kia Wambugu Othaya County-ini ya Nyeri na kũrĩ igongona rĩa gũtuga arutwo na iheo rĩtwarithirio na mbere matongoretio nĩ mũmbunge wa Othaya Wambugu Wainaina hamwe na atongoria angĩ nĩ magwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ na kũrĩa matugire arutwo aya na njĩra nene na ũmũthĩ kumana iheo kũheagwo andũ acio nĩ ciĩkĩte wega mũno nĩcio tũkĩte gũteithĩrĩria to praise giving day na nĩcio tũkĩte kuona andũ arĩa mekĩte wega mũndũ akũmũtũbiti ciana etwageria muno ni cukuru ateithio muno ni arumi naye mathomagira guku ni meteithirio muno nginya cukuru ni gokira muno ni cukuru ireka wega muno itwarire Othaya uguri thirwa kena muno muno ikuria ireka wega ni guteithirio andu aria magithomagira guku makanyita na makamitwika muno magathoreka uthoreka githomo guku Othaya niki tukite guku muthi kuringana na mwarimu munene thukuru ni ucio augete kigeranio kia mwaka muhituku arutwo kuma thukuru-ini ucio megwatiire mini ya makithi 295 na kuria augite ni marekira kio mari ta arutani na mari na mwihoko munene ati kigeranio kia mwaka uyu arutwo ni magwikika wegega Ndoiga thukuru ni kwetwo igaigani wega last year KCB tulari na 296 kuguo thukuru ni kite wega kajigo ni mwina strategies ile tuina cio although Ndoiga kea KCP niragirire na CBC CBC ni githomo kiipata muno koguo ura ikireka ta arutani distracted time ikite tuigiraga kirathi themwe na ndeka ikumbi handu ha thaigiri koguo ndeipendi ona rio tuiheaga ciana mathaa tugagithomithia ningĩ kuma thaa kenda nginya thaa ikũmi then twagithi kĩharo maũndũ megiĩ ũrĩmi MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku nĩ erĩire arĩmi kuma wadi-inĩ ĩno atĩ nĩ akũmahe thumu wa mbũri na ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhũra njeki arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ twaugire nĩ tũkwenda kũimprove ũrĩmi witũ na wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩheana thumu wa mbũri ũrĩa arĩ kĩgĩna kĩrĩa tũgayanĩte harĩ mbeca cithuire tũhetwo kuma kwĩ ngavana witũ mũthuri ũgwĩtwo Mũtai wa Kahiga na akamũcokeria ngatho mũno tũkoya mbeca tũgetha thumu na sublocation ĩgũkorwo na ituo igĩrĩ na mandĩ nĩ mũthenya wa kwĩyandĩkithia gũkũ Kianguthu tũkwĩyandĩkithĩria ha kahũngũ ha benda-inĩ na harĩa ha cibũ gathangĩ na gĩtuo o gĩtuo gĩkwĩyandĩkithia andũ 300 mathate andũ acio 300 mathate nĩ woka ũkandĩkwo gũtirĩ mũndũ ũrenderero kwoguo we tene waku nĩguo ũgagũteithia twakinyia 330 na harĩa rũgongo 330 tũkahingĩra hau arĩa magũkorwo thutha nĩ makwandĩkwo no acio nĩ ahingwo ĩyo ĩngĩ nĩgetha rĩu ũngĩka ũguo nĩ ũkuona atĩ Shinga mũgima tũgũkorwo na ituo 16 na acio nĩ andũ 500 na 200 maĩte o gĩtuo gĩkũgayana ũtani 10 kwoguo hau nĩ tũrona mũndũ nĩ akuona atleast baketi ithatũ ũthiĩ ũhande kĩrĩa ũkwenda nacio tondũ tũrĩ o kũgeria-inĩ wa kũrora atĩ hingo ĩngĩ tũkĩheana tũkongerera wigana atĩa nĩgetha tũhote gũkinyagĩra mũndũ wothe ona gũkĩrĩ o ũguo mũmbunge wa Othaya nĩ aikirie rĩtĩ na kũrĩ arigitani guothe bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩra kũnina mũgomo wao nĩguo mahote gũtungatĩra akenya na njĩra njega o ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa mandagĩtarĩ ũguo matarĩ thibitarĩ na bũrũri ũyũ witũ wĩna thĩna tombe twĩtĩkĩre kuma hingo ya covid harĩa twanyitwo twainainĩ hingo ya covid nĩho thĩna wothe ũkinyĩte kĩrĩa andũ mone thĩna ũrĩ kuo tũkaroga na thutha mbere ya covid ũrĩa bũrũri wathiaga na ũmũthĩ ũrĩa ũrathiĩ ikonomi itũ harĩa yarĩ na harĩa ĩrĩ ũmũthĩ niĩ ndĩ mũndũ wa biacara na no ndĩmwĩre ti kwega bũrũri-inĩ biacara nĩ igwĩte noguo mbeca nĩ igwĩte noguo nayo thirikari ĩtahota kũgania igoti rĩa kũigana tombe twĩtĩkĩre atĩ
niguo uhote kwandika mundu wa wira umwandikaga ni resources ya wina cio kana haro rathukuma ikeigana igoti ya tuongania ria twekire budget twekire budget ito na tukirikia budget na budget ile yekirwo yekirwe kiheana mbeca cia health igithi kwa health na health ndingihutia mbeca icio tondu maundu maria yabangire mothe uguo ke tungihoya nitugerie kungania mbeca nyingi andu akaiara mathima geri kukania besha kuri andu matarakire haigoti niguo igoti riri iguru niguo thirikari hote kugaya besha na tondu mwana mwega ndagaga muthambia arutwo kuma Kianguthu Primary ni makoragwo magitugwo na iheo ngurani niguo gukorwo makimuteithiriria ukorwo makiambambatiria grade ciao na handu ha GTN TV rekwa ni Wariga Wagula.